O muthenya uruti wira gatagati ka muci munene wa Nairobi kuria atorithia aria matuire itua ria gukuira kuo rikoretwo riri ihinda ria nditimuno cia o muthenya na borithi aingi magekora mitino-ini gacagaca-ini ino na amwe na makoragwo na thiri kweheria gitango Nairobi. Nairobi ni muci munene uria ubataraga ucamba guikaro kuo na giki ni gitumiro kia andu a mithemba yothe ega na oru mari kiondo kimwe gukwaga guikara wega ni ukuigwo wega. Kusurvive kwetu ni hadi sasa tuna survive na pesa. Kikutana na hawa majamani kusurvive na pesa na kujuana kidogo, unampea kitu kidogo anakuona jana alikukula, sasa leo hawezi kukula na pia anasikia aibu. Lakini sasa wale wanatoka nje imekuwa sasa ni vita kali, kwa sababu akiona tu mtu mgeni hivi akikuangukia ni aidha upelekwe ndani ama unaweza pata na kitu between shilingi 2,000 mpaka shilingi 5,000 kwa size, lakini pale nyuma ilikuwa inaenda mpaka shilingi 10,000. Goko ni wehoge riu wata guikara uguo igwe maimereire na kuria nduthi ciothe irurumio one utoberia guthio riu kwe mundu nake riu harakati yo ya kura ukora na ringi na muthigari hau amunyite kana ringi agitungana na ngari ikimwikete. Polisi tunakimbizana ni kama kukurukakara, mara leo ni wazuri kesho ni wambaya, mara ingine ukishikwa unatoa kitu kidogo murungura. Sasa hiyo unajua munyonge hana chake na ni lazima utoe. Pikipiki ukishika ukipelekwa kama ni Sendo ama kwa Kanju lazima mfuko itembee, bila kitu kutembea utaangamizwa. Mwaka muthiru mweri ta uyu thirikari ya Nairobi yagathika watho wa kurigiriria atorithia a nduthi kuingira gatagati ka muci munene aingi mathire kuririra kioro amwe magicoka na nginyagia riu matuire njame mathagira na amwe ona magire cama wa wira. Hali ijakuwa rahisi, maisha imekuwa ngumu, lakini kujikaza tu. Katika ile harakati tunaona unyanyasaji mwingi umekuwa, lakini sasa unajua mpaka usurvive. Bia gitucoketie goko ri undu wa mbere tutire twauma hindi ona makoretwo magituingata tutire twakorwo tukiuma thiini wa town no tukoretwo tukigiginyana na gutengerania nao ona gutuika muturire no thiaga ukarituha. Atorithia marauga ni matungire muthutukanio wa thoyo gituo makiuga ru nao kuine wa matatu nio mamaheaga thi na uguo matiabataire kweheranio nao. Riu tugikua no tugikue mahiga na andu maigagwo ni matatu na ithuĩ tukamakua, koguo mangieheria matatu tauni ri automatically ona ithuĩ ni twehera. Tuikaraga maica ma kwihuga Kanju borithi na tiete undu muru tukorwo tugika no wira tukorwo tukiruta ta andu aria angi kwiyethera kwimathira. Riu wakora nacio nduthi ringi ni iragithii guo tugakorwo turi aingi muno tauni undu nginya thirikari iramwe ni gukorwo igiturora. Riu tugakorwo turaikara riu muturire uhana uguo no ti kwenda gwitu tondu riu na ithuĩ tukiri na andu turagiethera. Atorithia maracaka ya tharikira cia o muthenya na guku maturaga na ciagago na toria maugaga tume thiini wa tauni ri ati ni twarehe wingi wa tauni ri no njuge uria marauga matatu ciambe ciume ri uria maugaga marute matatu ri mangiruta matatu ithuĩ hau no tuhote kwiyeheria ona mategutuingata tondu ona Bible irauga atiriri haria kiiba kiri niho nderi ciunganagira, koguo haria matatu ciri au no ho nduthi cirithie ciunganire hau. Ona kuri uguo kunina ritho wa thoyo niguo rikitie aingi mathina-ini Kanju ikiuga korwo ni mathike matingitunganaga na mathina ta maya. Tariu maugaga tukorwo twiheire Serasi mwena wa nja, Uhuru Highway mwena wa nja, University we mwena wa nja, mwena uria wa Central Police na Kirinyaga Road na kuu ati nikuo tubatie kugera. No riu ri ati na korwo ni gukua andu ri ati tuthie na guku Kenyatta tugategere na kuu kana na guku mwena wa Radimawe kana na guku mwena wa Kiria na guku Pagani ukarigwo atiriri na kuu twathie ri tugukorwo tugiteithika atia. Na tujaelewana na county government vile tunaweza fanya kazi. Mwanzo ningependa kusema county government ya Nairobi mwanzo hai-recognize chama yote ya bodaboda, hata tukua vyama 10 ama 20 inafaa kwanza watu recognize and then tukuja tukae na wao pamoja kwa meza ndio tujue kazi inafanyika. Aranio cia umuthenya ciumanaga na atwarithia kwagarara mawatho na marinja wa Nairobi amwe na matuire barabara ni ciao na mageraga kuria meigua
aya nio makite ruhonge ruru ndoro. Muciĩ wa Nairobi nĩ icigĩrĩra ciaguo nĩguo kuĩte nduthiria nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũkũyũ ũthiĩte na mbere na kũiyũkio nĩ aingĩ, na o kahora ũrarũngwo nĩ thirikari nĩguo wagĩrĩre mũndũ o wothe Kenya handũ ya rũma. Request tukorwo na stage itũ, na tondũ gĩtũmi gĩa stage nĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ andũ mena maobici gũkũ, na andũ aya tondũ mena maobici nĩ makoragwo magĩtũmana tenders, na ũgakora mũndũ tondũ nĩ aratũmana tender ndangĩhota kuoya taxi athiĩ kwame jamu-inĩ, nĩ ekũhota kuoya nduthi, na nduthi ĩno ĩkorwo ĩgĩgũthũkia tender handũ fulani. Ndũngĩhota gũtweheria haha ũtũtware handũ hangĩ tondũ already hena andũ arĩa makuagĩra hau. Kuguo ũrabatara o haha tũrĩrĩ ũtũthondekere na ũtũhe ũrĩa tũrĩikaraga nĩ tũgwathĩka. Muoroto wa kũnina mũhatĩkano gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na njĩra ya kweheria nduthi thĩinĩ wa cikaro ici ndũkoretwo ũrĩ wĩra mũhũthũ, na mwaka ũmwe mũthiru rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa kũhũra maĩ na ndĩrĩ, atwarithia makiuga matingĩũmĩrĩria gũikara nja kumana na ng'aragu ĩrĩa marĩ nayo. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.